thia muno ni arahura ri angi ni ukona mwana gagikunya ciana iria ingi koguo ni endaga gwiko behavior therapy so kuri behavior therapy etagwo ABA so acio ni o manager mwana wina autism right. Turathi na mbere na kunyitanira na Dr. Brooke agithie na mbere na gutwira maundu maingi megie autism na muno agagitwira ati ucio ti ndukoragwo we murimu ndukoragwo we murimu koragwo condition itago condition ari condition kugati andagikuyu ikoragwo i condition ti murimo ati tita tondu andu rimwe metiragia ni mwana hihi ni ta kuguruka kana ni maundu macio ni condition na dekoragwo yumite ndaine ya muciari toria twiciragia niguo wanjira ndagitari yambagie ku develop mwana na ni akoragwo kimenyeka as early as 9 months o uguo tugithia na mbere na guthoma na nigetha tumenye atiriri we wina mwana kana wina jirani kana wina family wina mwana wina autism ungimataithiriria atia riria tugukorwo tugithomithio ni ndagitari gakwira urie kiuria giaku Kameme TV Kenya Facebook twi live na no korwo githi thiini wa page yakwa Wangechi wa Kariuki ni ndekira ndina poster hau ya ni gutuona na ndagitari na no korwo kiuria na nigetha tugithie na mbere ri ndaya gukorwo ndikukuriria kiuria giaku ri urie ndagitari ona gutuika muthia no ari twira kuria tugucemania nake ndagitari ndanathie thiini wa ciana icio njititwo riria makoragwo magi celebrate autism day or something ugagikora kwina amwe too much namwe ukona mwe ni much affected than others niki gikoragwo tiganu ni gukoragwo na stages kana ikoragwo ihana atia koguo kire twikaga Wangeci ni gukoragwo na levels koguo autism iri yothe etagwo autism spectrum disorder na autism spectrum disorder ungirora ritwa spectrum ni kumanisha kwe spectrum is a wide variety koguo kwina kuma like let's say kuma 1 nginya igana koguo ni gukora mwana ena level 1 level 2 na level 3 koguo depending na mwana level eri kuri nirio kuona kwina spectrum uria tugaga ni ndungikora ciana igiri kana ithatu ciana autism na uge me the same right matingikorwo me the same tondu othe makoragwo me in their own different levels koguo ni ugukora hari umwe wina behavior ya kuhura ari angi hari umwe wina behavior ya kwi harm ari we mwenyewe gwitihagia right. no ni ugukora ona bado hari nange matari na those behaviors no matirenda ku interact na ciana cia rika riao na ari angi ni ugukora hari o mena very bright koguo ni ugukora mwana uyu like twamitaga high functioning autism tene ni ugukora mwana uyu ni anjiriirie guthoma ona ari na miaka 3 no kwaria ni akwaria wega no ena maybe certain repetitive behaviors ni kumakora makiara raini agikorwo ni ta toys mena cio marathaka nacio marara raini imwe na weheria hauri ukona ni karakara muno mwana ucio na akajiriria either kwiham kana gukuham ariwe so there are several levels koguo in different levels mwana atika diagnosed nirio ugiona urio rauga ati ona wathi ni ukumakora mari so different but it is all autism it's all autism it is all autism gutiri undu ne honagwo so autism ti murimo nikyo ndiraga ni disorder so far gutire kiwa ya autism but management ya kwori ni gukora mwana uyu ni ako live independently independent in the society yes autism na cerebral palsy is it the same so no thank you for that question ni gukorwa andu aingi muno ri ni ma confuseaga autism na cerebral palsy so cerebral palsy kidigikiariririo horo wa cerebral palsy ni brain damage ina lema ni gukorwo mwana wina cerebral palsy ni kumanisha either agiciarwo hariguo ori undu wathire utafataire guthie either mwana uyu akihinywo brain kana akila tugaga lack of oxygen brain ini tunaona mwana aciarwo no nginya arire mwana angiaga kurira ri hari risk ya cerebral palsy no mwana wina autism there is not any damage to the brain it is just a different
development ya mwana. Kogo that's the difference, that mwana wina cerebral palsy hari brain damage, no autism gotire na brain damage. Yes. So riria warehero mwana wina autism kuringana na level yake ri, so that means that care egukorwo care ya mwana ucio kana umenyereri kana tondu gutiri ugo gutiri urigiti umenyereri wa mwana ucio ni different kuri othe. Koguo no nginya wone mwana nigetha umenye therapies iria gwikwo. Exactly. Okay. Mwana oka kuri dagitari urio agukora ri, hau niho dagitari ucio niwe umuteithagia gwika diagnosis na gwika management ya autism. Koguo kuri o makwirwo meke speech therapy agikonia shereirwo ni kwaria, hario kwirwo eke ABA agikorwo maybe behaviors are too much, na no kwirwo athi kuri occupational therapist, no kuriwe ungiuka erwo eke ciothe management ya depending na level yake. Yes. How are we prepared as African kana idwe adore tukoragwo guko Africa? You get mushiari daramenya, we relate a lot of things ni kuragwo wakora mwana ni atwarirwo mahoya kwa Ezekiel. Do you do awareness? Ni muthiaga mukiraga andu, or what would you tell somebody thaici mundu wina mwana tocio? Kirati kiuga ni reke tumenye as Africa mwana wina autism ti kuragwo. That is number one. Right. Na mwana wina autism ti ate mundu darutite ruracio. Oh yeah. Oh yeah. Nigukorwo nitukorete aciari marathira through very difficult times. Ona thuri thiko ici. No ukona muciari nia hithire ginya mwana kana akerwo maundu maingi muno nigukorwo ni agutwara ginya mwana kwi mundu mugo ati niguo mwana uyu ahonio. Na ciari ingi ni mara konwo muno reke njuge uguo nigukorwo uguthi ukahenio kerwo kwina dawa ya autism. Awareness ni tureka in 2019 ni twathiete Miro gwika awareness, na maundu maria aciari makorirwo magitwira ri ni maundu matha nigukorwo ginya sometime back ni kwari kundu mwana watwarirwo kwi mundu mugo na agithia agikio nyungu-ini agicinwo na mai. Oh Jesus. Nigukorwo mwana wina autism most of the time, sometimes ni makoragwo mari very hyperactive. Koguo athiri agicina mwana, and we ended up, it was actually OTV na mwana uyu agikua. Oh my God. Koguo niguo awareness ni turageria gwika. COVID of course yoka ni twatigire guthie most of the places. Riu ni tucokete na ni tureka autism awareness niguo aciari matige kuhenio kana muciari agakira agecokia ukona muciari daroka therapies iria mwana afataire gwika ni gukorwo ni arauga atiriri ndiarutire ruracio koguo reke thigarute ruracio kana ndogetwo ni ng'ania makamena na ukakora ginya mundu ni atwire mundu ngicira. Let me ask you as a specialist, how do you differentiate mwana wina cerebral palsy na autism? Nitoria so oria ngugete ni ta mwana wina cerebral palsy ri ni aceragirwo guthie. Kiu ni one of the differences. Ni gukorwo cerebral palsy ni either no akorwo ojete maguru kana ojete moko kana guothe. Koguo ciana nyingi cia cerebral palsy ni iria tuonaga wheelchairs ini. Right. No mwana wina autism ndaceragirwo guthie. Kawaida kila kindu gikoragwo ndacereirwo tiga kwaria ona nio irehaga andu aingi muno thibitari. Ate mwana ni acererwo guthie kana mwana uyu daradora kana na behavior iria tene andu mogaga mwana ni muguruki ate ona ingi makoragwo mari mostly mental hospitals. Tondu mwana either ni ararugaruga muno ni hyperactive daraikarathi athikirathi ni arahura ciana iria ingi no mwana wina cerebral palsy agukorwo ari wheelchairs ini amwe ni makoragwo na issues ginya cia swallowing. Koguo most of the time ciana cerebral palsy not ciothe no most of the time ciana cerebral palsy ugucikora ciana wheelchair. Have you ever seen maybe even a case ya autism mundu who have recovered like atweka sawa after therapy? So after therapy uria tugaga ni riri it's very important na bemwe ni gukorwo ni iteithagiriria mwana ucio daga tigwo muno ni aria arikari yake. Koguo therapy ni tuonete ona ni hari
an adult wina autism towe ukoretwo ni andikitwo wira na ni ari independent. Of course gukorwo na maundu hihi matangihota guthira mothe like repetitive behaviors ni ugukora either ni ara steam kana kwika undu areka but ni arahota kwaria ni arahota communicate maybe da gukorwo na arata ingi no at least ni ukorwo agi function in the society ari mundu uraruta wira handu. So management ya autism ni the most important tondu tutingiota go prevent tondu bado turamenya the real causes ya autism. That means that mushiari wina mwana wina autism eco manage the whole of their life. To the whole of their lives, like right now no gwire in my clinic hari mwana already natio mwe twana tuige already to discharge it after 6 years. Wow. After ko discharge ni kumanisha ati therapy ni arahotire mwana ucio kwaria ni arahotire ko interact na ciana iria ingi shukuru na ni arathoma okay tashiana iria ingi na agathie in a mainstream school na akahota gukorwo ari independent. Koguo guko depend na management haria yajiriria tene better outcome. Yashererwo no gutuguthie tushereirwo. No tikumanisha ate mwana no ginya korwo need therapy all their lives. No. Is there tugicokereria hihi ni gukorwo kinjira kana ni kuri maybe ugicemania na mwana ukore akire way beyond kana condition hiyo ni thiete muno kana hihi ni requestaga mundu akome nigetha therapy irumaniririe. Maybe you will tell us about therapies na is it expensive ko manage murimu ucio wa autism. Turathi na mbere na kunyitanira na Dr. Brooke agithie na mbere na gututhomithia maundu ma autism na ni akeigua atwira atiriri Africa na muno Gikuyu mumenye ti kuracia mutarashirie ati nikio ciana cianyu ciina murimu ucio wa autism na twaigua ati murimu ni condition na tugicokereria J Muchai makire na mundu gwitwo Chamu director ni megukorwo makinjira condition ni kina Gikuyu na nigetha ngote gukorwo ngigutariria wega. Kameme TV muthigi wa ruriri ndugathi haraya ni turacokereria. Awesome. Orerorera Kameme TV. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Hihi wena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV. Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Kwanyu murairie atia? Turairie thayo gutire wasi Uito turaire tukigua mbuna ku barabara. Niki kimuhinyereirie muno na kihonia giakio niki? Watu ni okinyira magana mere. Kwe kundu kumomboriro marendia cia ene kuo. Andiki aitu marishe baituri-ini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu. Kaunti ya Murang'a North bina ruhuho. Cemania nanie Wambui wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuku kuma maishania nginya mugono guku metumi. Kaunti ya Naikuru tuthio na mbere na kunyitanira haha Ndurumeni. Na kuma guku kaunti ya Nyeri urinyitanagĩra nanie Wahu wa Ngugi. Na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga ni wainaina wa Kiarie turikoragwo tukinyitanira nawe mwiroreri wa Kameme TV. Nyitanagĩra na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu o nginyagia wa Gatano tukiururia kwenjera ona kuburia maria marahanika. Turarimwo ni kurima ni tondu wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya Ndurumeni matũra-inĩ thaa thita cia muthenya nginyagia thaa 7 o kiumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.
Kameme TV muthigi wa rurire ni twacokereria kuri we urathie na mbere na kunyitanira na ithwe turathie na mbere na gukorwo tukiariria horo wa autism rĩra-inĩ ya riri na ũgima twĩna Dr. Brooke ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtwĩra ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩmenya condition ĩyo na mũno mũno ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩnyita kana tũgĩtuga kana tũkĩmenyerera cio kana ciana icio cikoragwo ciĩna autism na mũno mũno tũkĩthiĩ break nĩ ndakwĩra nĩ auga tikoragwo nĩ auga gũtirĩ mũndũ mũroge nĩ auga gũtirĩ mũndũ taracĩtie atĩ nĩkĩo ciana cia kana mwana waku ahana ũguo na mũtige gũtwara nginya ciana icio gũtinda mahoya nĩ wega no tinda ugakora ati nginya mwana ni ahurirwo makofi ni muhunjia anga ni undu wake it's just a condition na Ngai ni amenyaga agika uguo na Biblia-ini kwari na andu mari na conditions twathie na mbere ndagitari uhoro wa autism wauga kwina no twambĩrĩrie nigetha mũndũ ũrĩa ũrerorera thaa ici akorwo akĩmenya autism wauga nĩ ndũ na signs and symptoms nĩ irĩkũ So autism ni oria gugete ni ati autism ni a neurodevelopmental disorder. Neurodevelopmental disorder ni kumaanisha mwana agikura hari stages icio iria tukoragwo tukirora koguo mwana agikura by mwaka ũmwe ni abatie gukorwo anjitie gutembea ni anjitie kwaria hanini ni areta mam ni areta dadi wamwita ni agukurora agacokia agathie hihi kuria wa mutuma no riu mwana wina autism haria riu hokaga ni ati mwana ari na autism by age 1.5 niro twanjagiriria gwika diagnosis ya autism 2 years and 3 years koguo mwana wina autism symptoms cikoragwo ni ati ni aceragirwo kwaria koguo mwana agicere na ti mwana wothe ati wacererwo kwaria ena autism reke nyambe ndĩmĩ put out there ni gukorwo andu ingi ni maconfusaga kana magathie kwi Dr. Google niguo turamwita thikũ ici agathie mwana acererwo ri agathie akaingira internet akanjiriria gwetha akona mwana muciari okire amakite augite mwana wakwa tondararia na autism koguo to kwaria to nginya akorwo ati ni autism koguo ni hari other symptoms turoraga koguo mwana acererwo kwaria yes hena na mwana ukona ndarahota guthaka na ciana iria ingi koguo ukona kana uria gabataire kuona ciana iria ingi gagatengera ciana iria ingi magathaka nao mwana wina autism akoragwo enda guikara ario wika agaikara kona-ini yake na ni mekaga repetitive behaviors nyingi muno ugakora angikorwo arathaka na mai angĩkorwo ni mai oire arathoka na mai na no aikare hau ihinda iraihu muno angĩkorwo ni guthaka arathaka na toys ni gukora mwana uyu arrange toys in a particular way na hihi maybe ina raini na wona kana ukona nginya akigana ciana hamwe na colors no to nginya gukorwo ati ni arrange things tiothe hario nao matinda guthaka na toys koguo kumwona muno na nyeki kana na to strings kana ukona mwana arathaka na other things wamuhe toy ka angĩkorwo ni ta muithikiri kana ngari ya guthie na guthaka nayo handu wa guthaka nayo ri mendaga go spin maguru ma ngari no kona nginya muithikiri ndarathaka na muithikiri most of them marenda go spin angĩkorwo ni guthaka kona aratinda one behavior aratengera from one point to another eye contact matihotaga aingĩ yao niguo njugire niona tugire ni spectrum koguo ina different levels hario nginya eye contact is very difficult matirahota kurora mundu wameta matigwitika niho mathia hario mathia magitiptwaga na twara koguo handu wa gukinya thi wega ri arathie na twara hario magucoka noise inegene nirikuma affect koguo mwana agatinda akihinga hario ona mari hamwe na ciana iria ingĩ ni arahura ciana iria ingĩ hihi muno kana kamakunya ndarahota ku-interact nao hario ningĩ magucoka makeham ario enyewe ukona mwana ni athie ni guthithia thi nginya kiongo kana agakorwo rimwe na repetitive behaviors cia tutaga stimming right riu twambĩrĩrie riu mwana ni arehwo gwaku wambaga gwĩka atia so number one ni
tukwamba kuoya information ya muciari niwe gutuhe information turi ndagitari nithu tukuheo information ni muciari twaheo information irio tukwanjiriria ku figure out tukwanjiriria hana autism tondu autism gutire blood works igwikwo gutire handu gugutuma na urine gutire handu tungika MRI kana CT scan niguo tuhote kuona autism ndionekanaga uguo tondu it's a more neurodevelopmental koguo ni development tukurora ya ciana tumenye mwana acereirwo hanaha niguo tuhote ku diagnose autism. Right. Yes. After that riu niho tuguka management. So management ya autism ni gukorwo kuria andu kuu nja marahenia aciari ati ni marakiwa autism. Ni kuri njira nyingi muno aciari mahenetio niguo mathie mageke maundu matafataire ma autism. Koguo uria turauga management ya autism ni therapies peke yake only. Na therapies iria cirekwo cia autism ni occupational therapy, speech therapy na ABA therapy. Hari yo nao ciana reke njuge just out there ni gukorwo hari ciana to autism peke yake menayo. Agikorwo hari ni tuonete ciana ciana autism na ciana epilepsy kiraitwo ta kifafa. Agikorwo mwana na autism na ena kifafa ri ni akwenda gukorwo agithie through medication. Koguo ni akwenda one ndagitari wa tumetaga pediatric neurologist niguo heo dawa cia kifafa not cia autism. Therapy idipendaga na ki nigetha mundu amenye mundu mwana eguka therapy maita maigana. Ni riu therapist niwe gukwira kana ndagitari niwe gukuhe advice niwe gukuhe advice ya ugwika therapy maita maigana na ugwika for how long. Tutingihota kumenya ni for how long ni gukorwo it's a long life process. Koguo ni ukwena yes uria kunjuritie therapy ni expensive. Therapy ni expensive ya manage mwana wina autism na most of the time ni turakora some insurances ni irarega kuriha. Koguo kona aciari ni marakorwo aciari ni exhausted outpatient cover yake na therapy maybe one emwe tondu ta speech therapy ri ni ugukora ni minimum ni 3,000 per session. Mwana uyu ni akwendeke speech therapy maita matatu kwe wiki. Koguo ni gukora icio ni 9,000 hari wiki. No riu wakora mwana by agikorwo outpatient cover ari ya 100,000 ri ni guthiro na mieri 3 itari rathira. So what do you do? We have to still no ginya tuke therapies no ginya ulia tungihota ru kuhoya ni tuhoya ati thirikari iteithie NHIF ni irarihira civil servants no ndirarihira yake. Koguo no ginya tuke a lot of awareness niguo tuhote ku manage autism. Different countries to ni uthiagite na ugathoma, how do they manage? In the western countries na kuja USA na maybe like Europe ciana cia autism cikoragwo ci managed na thirikari. Thirikari ni rihagira ciana all the therapies she could need. Na ugakora riu aciari aingiri mena ku ni marakorwo na at least a peace of mind ni gukorwo maundu maingi ni mareko ni thirikari ni marateithiririo. No guku rimwe ni gukora ona therapies aciari matirathie mieri 6 muciari akaremwo agikorwo darahota thirikari magika atia guku. The only thing ni insurance. Insurance magihota gututeithia ona ungiko ni NHIF ona koduri civil servant ugihota kurihira agikorwo insurance no honestly moke mauge ni makurihira ciana. Yes. As you grow na condition hiyo does it improve? It improves based on the management. No gutugutida tugicokera hau date mwana agikorwo ni akwanjirita ciana iria tondu goretwo de field ino for the last 14 years. Koguo in the last 14 years ni nyonete ati ciana iria cianjagiriria therapies 10 by age 6 mwana ucio daku need any other therapy. Ni agutwika independent, ni aguthia thiete wega na they become very successful. Yes. Is there any special diet for them? That has always kiu ni kiuragio muno ni aciari. No uria twiraga andu ni atiriri kiria giothe ithui tu as matagitari twaragiriria ni kindu gitagwo evidence based intervention.
nĩ kĩroretwo na gĩga trial out thĩinĩ wa thĩ yothe na tũkerwo gĩkĩ nĩkĩo kĩrutaga wĩra. Diet rĩ, tiga mwana akorirwo ena allergies atĩ harĩ kĩndũ ararĩa gĩkamũthũkĩra akũrĩa ta mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndĩrĩratĩka evidence harĩ o aciari marauga maruta certain foods ta indo ciĩna wheat kana iria makauga ciana nĩira calm down, but it is not evidence nĩ gũkorwo ti atĩ nĩ ciana ciothe ikoragwo igĩtũma ma calm down. Nĩ mwana wĩna allergies angĩtua kũrĩa irio ici nena autism, o ũrĩa ngwĩrire nĩ population ya andũ othe o ta ithuĩ ona andũ mena autism. Koguo na ithuĩ haha no tũkorwo na ngoro ndĩna allergies yake ya iria, koguo ndanyua iria nĩ ngũhota kwĩra ndagĩtarĩ ndirarĩo nĩ nda. No mũndũ wĩna autism ona nĩ tugire nĩ agũcererwo nĩ kwaria na gũcommunicate, koguo ndakũhota kuga, koguo gũkorwo arĩ very hyperactive, no waruta iria ũkona mwana nĩ calm down. Koguo ti atĩ diet nĩ ra treat autism, nĩ mwana wĩna autism na allergies ũgũ calm down waruta indo icio. Koguo ũngĩgeciria mwana ena allergy ya kĩndũ kana arĩa a specific food nĩ aranjia behave in a certain way, nĩ wega ũkona ndagĩtarĩ nĩguo tũhote gwĩka allergy test, tũkamenya kana nĩ allergies aratũma mwana atuĩke arĩ hyperactive kana nĩkĩ kĩrathumũra mwana. Nĩ tũma accommodated thĩinĩ wa, because some of them are very fast and hyperactive, arĩa angĩ makoragwo me aoge mũno, amwe me slow thĩinĩ wa system education. Nĩ tũma accommodated kana mũciari athiaga nĩ marathoma ona ciana iria ingĩ, kana mũciari athiaga kwĩhoya kana gũthiaga atĩa? Nĩ tũrakorwo na some challenges, nĩ gũkorwo harĩ cukuru cio ciretĩkĩra ciana ciĩna autism na makauga nĩ makũmathomithia hamwe na aya angĩ, iretwo inclusion. No ona twakorwo na inclusion nĩ ũrakora rĩmwe arutani nĩ maratuĩka overwhelmed, nĩ gũkorwo angĩkorwo mena maybe ciana 5 no kĩrathi kĩna ciana maybe 25 kana 30 kana 60, harĩ ona kana ndĩronire karanjĩra kĩrathi kĩna 60 na mena ciana 5 ciĩna autism. Koguo ũgakora arutani nĩ magũkorwo na ihinda iritũ gũkorwo manage ciana ici, but so far nĩ tũkuga yes, thirikari nĩ igeretie mũno ũhoro wa inclusion na nĩ marara macukuru maingĩ mahote include ciana ciĩna autism na ciana ici ingĩ. Mũkoragwo na challenges irĩkũ ta andũ arĩa maheaga marigitaga kana maheaga therapy ciana icio? What are some of the challenges? Challenges ciho na nyingĩ nĩ gũkorwo nĩ tũrakorwo na a lot of aciari magi fall out therapies. Ukona mwana ni improve no at some point ni akuremwo, ni aremererwo. The other challenge ni gukorwo ni beliefs cito cia culture na maundu maingĩ ukerwo ihe twana twatuhi ni tuceragirwo kwaria, koguo tiga utinda ukihenio ni ndagĩtarĩ kana tiga guthie whether intervention mwana ni akaria. Koguo maundu ta macio ni marakorwo awareness nayo ni gututeithia muno tondu ni challenge, tondu woka wera mwana ajiriria therapy muciari ageciria uri ndagĩtarĩ urenda mwaneke therapy no arona tario besho urenda mwana atinda agĩũka nigetha Now let me ask you, tondu ndũgũgĩka atĩ wĩ wiki, ni andũ arĩa mathomagira therapies icio ni guthi mathia guthomera kana riu ta thibitarĩ-inĩ gwaku mukoragwo na arigitani aigana? Ũrĩa ndingiuga nĩ atĩ yes, thaa ici kwĩna occupational therapist ithomagĩrwo MTC. So nĩ tũgũkora twĩna a few but not enough, but twĩna a lot of occupational therapists. Koguo occupational therapist by every county no nginya gakorwo ina occupational therapist. Harĩa hakoragwo na challenge ni speech therapists na ABA therapist. Nĩ gũkorwo ta rĩu thaa ici ABA therapist rĩ ĩbataire gũkorwo managwo ni mundu wetagwo a BCBA. BCBA metagwo Board Certified Behavior Analyst na so far turi ona 5 Kenya. Agikorwo ni speech therapist tutire aingĩ no thaa ici tondu KU Kenyatta University nira offer masters ya speech and language pathology, ni gukora we are currently digiwa we are 10 to 15 area licensed. Uri magira ku oikaga atia?
So tani ngoragwo ndi mpisha, yes, I'm a speech therapist, right, and a neuropsychologist. Yes. Koguo ngoragwo mpisha hospital. Ni gukora mostly mare private hospitals. Matondo kuu nako ni kwa riu. Biblia yugete atiriri, money answereth to them all. Let me ask you, have you ever thought, when a clinic yaku? Yes, have you ever thought of maybe looking for funds? Nigetha uteithiririe ciana icio ciena tondu, because I know it's very hurting kuriwe kuona mwana akitiga therapy o riria uramenya ati mwana ucio ni go improve ara improveaga. Do you look for funds, or how do you survive? So the clinic ithato, so imwe ri mpisha hospital, no ni center igiri. Imwe itago Kaizora, iri Karen, iwe giri Gigiri, but nitwajetie foundation. Iretwo Kaizora Foundation. No foundation niyo ni ya kugeria ciana ici ciothe ciukaga tondu haria aciari maguka magaturirira no menya na ithuĩ no nginya tuririha therapist. Koguo igakorwo iri uritu hari ithuĩ tondu nitũrigirwo tũgwĩka atĩa na mũciari ũyũ. So yes, nitwajetie foundation, nitugeretie gwetha funds. Of course ti mũno, tutireka a lot of tondu tutire turanjĩrĩria nginya kũmenya tũkwanjĩrĩria kũ. Koguo even being somewhere like here kũmenyana na mũndũ ta Wangechi ni guteithia, ni gukorwo mũndũ ngĩenda guteithia mwana ni gutugaga ona mundu angĩenda kurihira mwana therapy oikaine tondu no nginya tugetha social worker agathie kurora kana mwana uyu ni arenda uteithio kana aciari ake matingihota kumuteithia. Mamenya magaturehera tukamekira waiting list ati kungigia mundu aguka agatwira ni go sponsor mwana mwaka umwe therapy ri, then ni tukuhota guteithia mwana ucio. Wow. Oh, that's a good one, because I think Kenyans kwanza muno wa Gikuyu ni mendete guteithia na ni matunyitwo muno na matinogaga matunyitwo online nima kodira nete mundu ugitwa twacangeire akirumana ultivia wathiaga na oxygen igicoka ngirwo tungi oxygen ndunena. But anyway, Kenyans are ready. I think no, you can look for a way, because there is always a way out. And nigetha ciana icio cikorwo cigiteithika, and people will chip in also. Na no ndihire mwana therapy. Thank you. Yeah. What is your vision? My vision is that mwana wothe wina special need ni aguteithika. Uria ndakorirwo na my mom ari gitada na tutiahotire ku afford hindi iyo, tutingiahotire gwika therapies hariwe. Kiria twekaga hindi iyo no physio, no speech therapy ndahotire tondu ndahotire kwaria ringi. Koguo my vision ni guteithia andu aria ndingihota guteithia no hoti wakwa mahote ku manage all this autism. Yes. What makes mundu munene waragia tugeta mamu wanyu atige kwaria? What happens? Agire brain damage. Okay. Unfortunately ni ahurirwo akigia brain damage. Koguo agia brain damage nirio oria tukuga uhoro wa cerebral palsy ati mwana kana mundu mugima ona andu kifi na ingi muno marakorwo nginya Kenyatta ni kugwa kana mundu ono ngigia accident ukorwo ri accident ni uguthwo kiongo ri some part ya kiongo ya brain no itweke damaged. Igitweka damaged ri depending ni mwena uriku kana no gie stroke then ni ugukora ati mwena ucio agiko ni mwena wa speech ni uku lose speech. Kana uremwo ni kuria nginya irio ugekirwo tube. Oh Jesus. Yes. Ni mu prepareaga, because sometimes muciari okagate kumenya nhindo. Do you counsel them? Ni mu ma prepareaga psychologically kana mwikaga atia mukira muciari mwana uyu waku? And because I think also tiwira muhuthu kumenya ati mwana ucio na autism na ni condition na ni irabatarwo menyereri. So ni mageragira maundu maingi muno nao. Do you counsel them? So nitukoragwo na mundu uria ufatire ku diagnose autism afatire gukorwo na counseling skills njega.
nĩ gũkorwo ti atĩ harĩa ti kaũndũ ũrera mũciari kaũndũ kahũthũ nĩ kaũndũ karitũ. Koguo no nginya ũkamũ-cancel, no ndĩngĩthirĩra hau. Yo hau atĩ okire arehe mwana tũkiuge nĩ tũkũrĩkia. Nĩ tũkoragwo rĩmwe na parents forum. Tũkameta marĩa aciari a ciana ciothe iria ciĩna autism magoka nĩguo mahote nginya kwaranĩria o enyewe na makahota gũteithania in terms of comfort na kwarĩrĩria maybe about management ya mwana wao. Kũrĩ mũndũ ũkũragia ũhoro wa kĩrĩa ũhoro wa irio na no mũcokererio hanini no nĩ kugĩte gũtirĩ special diet. Yes, gũtirĩ special diet no ũrĩa ngugaga nĩ wega ũgeka timetable ya mwana. Ũkona wa mũhe kĩnarĩ kana nĩ ara react different. No the best way nĩ ũmũrehe thibitarĩ one angĩkorwo nĩ pediatrician akuona kana one gastro wa pediatrician wa kũmenyeke kana ena allergies cingĩtũma akorwo hihi nĩ ara react area certain foods. No gũtirĩ diet ya autism. Do you have inpatient? Nĩ ũkũrĩtie ũhoro wa inpatient. Tũtiĩkaga inpatient. Mwana wĩna autism ndakwenda admission, mwana wa autism akwenda outpatient. Na hau nĩho rĩu tũratuĩka challenges tondũ inpatient rĩmwe nĩ ũkuona inpatient cover nĩ nene gũkĩra outpatient. No kĩrĩa twĩkaga nĩ ĩtagwo rehabilitation. Rehabilitation nĩ mwana eke occupational therapy, eke ABA na eke speech therapy. Yes. Like now, the world is celebrating the World Autism Day. What do you mukoragwo na andũ Kenya? We actually do awareness. Nĩ tũkoragwo nĩ twamĩkaga tene before COVID. Thaici nĩrĩo tũramĩcokia. We are doing parents trainings. Nĩ tũkoragwo na forums cia Autism Awareness Day. Of course yatigirwo na COVID, but rĩu thaici nĩ tũcokereire nĩ gũkorwo rĩu we can actually do a lot of awareness. Na gwĩta aciari tũmetaga for trainings. By the way, because no muonie ũrĩa ũreka therapy na kĩathiĩ na mbere na. Yes, ikoragwo very important. Ona therapy happen nĩ to encourageaga mũciari akorwo arĩ thĩinĩ. Nĩ gũkorwo therapy ikoragwo ĩrĩ ithaa rĩmwe kana 45 minutes. Koguo mwana ũyũ auma athiĩ nawe mũciĩ ũbataire gũ-continue nĩguo mwana ahote gũthiĩ na mbere improve. No kĩrĩa kĩngĩ ndingiuga ndikariganĩrwo nĩ TV screen time muno nĩ ũrakora nginya mwana mũnini wa mĩaka 2 ena thimũ yake ndareka ũndũ ũngĩ no thimũ aratinda thimũ-inĩ which nĩ affect ciana muno na ũgakora ona nĩrĩo aikarire arĩ wiki ndara interact na arĩa angĩ. Screen time nĩ ĩrakorwo ĩrĩ nyingĩ mũno harĩ ciana ici nini na nĩ make the symptoms worse. Koguo ciana itunywo mathimũ. Nĩ itunywo thimũ. Kokomelo nĩ ikirire mũno. Reke kwanza yo tũteithĩtie kĩmera gĩkĩ. Nĩ mũno andũ nĩ makwenda matige gwĩka atĩ ciana kũnengera ciana thimũ kana kũma expose mũno katuni-inĩ ici na kokomelo icio. One last question nĩgetha ũthiĩ kũrĩ AOBs. Kũrĩ mwana ũ develop autism later than 9 months kana hihi akinyĩtie mĩaka 2 kana 3 kũu. Ona symptom nini mũno nĩcio tuonaga marĩa nini. At 2 years 3 years nĩrĩo tuonaga symptoms ciothe. Koguo ti kuga atĩ nĩ hĩndĩ ĩyo develop cirarĩ ho no ndũranete. No hihi toko mũciari ndaranoticĩte tondũ ona nĩ ũkoraga aciari amwe marerwo hi ũkaigua mũciari auga ndĩrerirwo nĩ mũrata wakwa mwana ũyũ ndara behave ũrĩa bataire, and especially angĩkorwo nĩ mwana wa mbere. Nona mũciari angĩkorwo nĩ mũciari mwerũ harĩ mwana nĩ agũkorwo hihi akĩrigwo kana hihi nĩ ũrĩa expected kana mwana nĩ arĩ na kaũndũ ga kwenda kũrorwo. No rĩu nĩ ũgũkora angĩkorwo nĩ hihi mwana wake arĩ wa gatatũ mũciari nĩ akiuga agĩcompare na mwana ũyũ ũngĩ wake hihi harĩ maũndũ arona citarĩ okay. Yes. Nĩ kũrekereria tũrarekereria ndagĩtarĩ ũtanatwĩra kũrĩa ũkoragwo hihi no nyende warĩrie mũciari wĩna autism na hihi kĩndũ kĩngĩ ũrona tũtanahunjia. Ũrĩa ndingiuga nĩ angĩkorwo nĩ ũrona mwana ta ena symptoms kana ndara develop ũrĩa abataire kũ develop, please na nĩguo njugaga nĩ wega ona ũgĩthiĩ gũtwara mwana cindano vaccinations tondũ aciari Kenyans nĩ tũmenyerete rĩu nĩ tũmenyete vaccinations na nĩ wega mũno no nĩ wega ũkona pediatrician kana ndagĩtarĩ wa ciana ona okorwo ti hingo ciothe ya ũratwara cindano ũkona
ndagitari wa ciana niguo akahota gukwira kana mwana ena development area fataire nigukorwo kwamenyekana tene ri nirio tuhotaga ku manage autism wega na gikorwo ni gucererwo ri ni tukoragwo turi na uritu wa ku manage mwana ucio no twamwona meteneri ni management ni hotaga gukorwo ri better. You must be very patient guthomithia speech. How long does it take? Guthoma kana guthomithia mwana? Guthomithia mwana tutingihota, and especially tondu twariririo muthi uhoro wa autism ri tutingihota gukwira ati ugwika therapy mieri 6 na mwana arie. No ria tugaga ni every 4 months o mieri na yathira ni tuhotaga gwika assessments na tweka assessment ino tukarora ni ha mwana acereirwo ni hatubataire kurora tukahota ku make management wega. Okay. Yes. Mau mangĩ ndukoria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Mũndũ angĩenda gũkuona rĩ, angĩkuona atĩa? Na hihi thibitarĩ cianyu mũhingũraga thaa cigana na rĩ? So ngoragwo Parklands haha Mpisha Hospital. Right. So Mpisha Hospital mũndũ angĩũka mwena wa ciana second floor ni akungora. Right. Yes. Na yes. Kana ngĩhũra thibitarĩ ya Mpisha auge ni arenda kuona Dr. Brook ni akubukwa clinic yake. Koguo mũtirĩ thimũ kana thimũ iho. No mamoke. No moke Mpisha kana no mahure thimũ. Thimũ yakwa ni 0708 42 22 60. Macokere rĩngĩ. 0708 42 22 60. Kiugo kĩa mwisho. Kaya murathime na ono ngimenya mwana waku ena autism there is hope. There is hope and there is management. Wonderful. Yes. Dr. Brook, God bless you. Nijue ni tukuona kahinda kangĩ twarĩrĩrie ciũria iria itanahota kũria. Nikĩo nyendaga hĩndĩ ciothe rĩmwe ndigathome mũno topic tondu ngũka kwambia njenda kũria kĩũria at a layman nigetha mundu wi mucia kamenya ni watuthomithia. God bless you. Amen. Thank you so much. Thank you Wangechi also for having me as well. Thank you. Yes. Nĩ moigua Dr. Brook auga tikoragwo tikwaga kuracia ti mathina ma hakiri ni condition na ni ikagwo therapy na ti murimu ni condition na ni ikagwo therapy na andu ni ma improveaga na auga there is hope at the end of the tunnel na ni tukumenya uria tukunyitirira ciana icio cia autism nigetha mundu ungihota gukimare ngwaria nake nigetha riria kenda tumenye uria tukurihira ciana kadhaa therapy tumarihire tiguo andu aitu na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Tete Wangechi wa Kariuki kuma county ya Nyandarua. Gibindi giki kihariririo ni J Mushei na ke director ni Chamo nio makoragwo manyitireire tafarira ino ya riri no gima kinyagia kiumia. May the Lord bless you. Utuike wendo tondu Ngai ni wendo na wende mundu uri ungi toria we ungienda kwendwo. Bye bye. I love you. Thank you, Doc. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. We partner with people through the values we share. The people
who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. O wikendi ya kinya, mashabiki makometire gushina gabira na makeria ligi nene ya Ngeretha. Absolutely sensational. Iwe shabiki wa gabira na ligi nene ya Ngeretha, wina mweke wako rebeteka live sheshenine ya Kameme TV. Shemania na timu ya mwigariko wa mathako magutha thaurira beteka ici na ningi gukuruhania we shabiki wiigue wi mucii. EPL Live na Kameme TV o muthenya wa Jumamothi ni mwago mutheri. Kameme TV, muthegi wa ruriri. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Jamani, nipewe hiyo zawadi ya Nderito. Mr. Nderito. Wewe ndio mshindi wetu wa siku ya leo. Ya pesa ngapi? 250,000. Naomba usifunge kazi tafadhali. Sitafunga. Naendelea kuweka stock ya rangi, ya service. Naendelea kuongeza. Na nini nyingine utaongeza hapa? Na wafanyikazi naweza ongeza mmoja kunisaidia. Mashabiki wa nyumbani, Loto ni kweli, shecheni Loto hapa Ruaka. Cheza Loto, it could be you. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777-000. Andika neno KTV kama account number. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2,000 na ushinde sasa. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Kuma Kirinyaga, Kiri Biroiro, Kiajahi, Mutaburuko wa Nyandarua. Orerorera Kameme TV.
Amukira ngeithi hwaini uyu wa tariki 16 mweri wa kana mwaka wa 2023 ni ngatho muno makiria ni guthie na mbere gucagura ceceni ya Kameme TV wikuria guothe uratwamukira maya ni mohoro maturaine ni maingi andikitwo matinda magikuhariria no reke twambe tungetie mamwe ma maria tukuharirie. Mamwe ma maria tukuharirie. Usiposikia vizuri kutoka kwako wewe, wiki ijayo Ramadhani kiisha namna hii tunarudi kwa barabara. Gwataniro ya Azimio kuga no ginya mubuge wa Eldas Aden Kenan eherio kamitini ya wiguano mbere ya mierio ya njiririe kwa goguo Azimio ingathirie mierio yo guku President William Ruto akioria mung'ethaniro ndugacokererie mirurungano-ini. Bwana Gachieta vile vile tunamshtaki. He is also an accused. Na sisi tukiwa wana polisi hatutatishwa. Mutongoria wa Azimio Raila Odinga kuga ni meguthitanga munini wa President Rigathi Gachagua igoti-ini ria ICC guku munene wa borithi Japhet Koome akiuga ndarenyenyo ni ritwa riake kuneanwo kuri ICC. Muigi wa South Garia makororoga na ginya ceceni ya borithi ya Itagi makiuga ni maragagio ni maafitha a borithi na kunyitwo hatari mahitia kana itomi njiganu. Mutauri witu na njira ya Shekone Nyambura wa Musha ritwa riakwa ni Mumbi wa Shege ni ngatho muno makiria ni undu wa unyitaniri waku na tukiambiriria ngwataniro ya Azimio la Umoja niranire gucokereria kwa mirurungano guothe bururi-ini na ni thutha wa kiria maugite ni kwaga gwikirira mĩario ya wiguano na kuringana na Azimio mĩario ino ndiguthie na mbere angikorwo ndikwandandurwo nja wa mihaka ya bunge na iguru woguo makendekithia mumbunge wa Eldas Adan Kenan wa Jubilee na uria uracagurirwo ni Kenya Kwanza kamiti-ini ino ahamurithio. Mwandiki witu Maura wa Ndung'u niwe uratwambiriria na riboti ino. Gwataniro ya Azimio One Kenya ni heanite mikana mieru ya wiguano gatigati kao na thirikari riu makendekithia amwe a amemba aria macaguritwo ni Kenya Kwanza mahamurithio kwaga uguo mieru ino ndiguthie na mbere. Agiteterithia uge uyu mutongoria wa Azimio Raila Odinga augite thirikari ndironania wendi wa kurehe kionia ndugamano-ini ria riho ya IBC riu akiuga kiumia giukite ni akanira muthi wa mirurungano. Tumeambia Bwana Ruto tusiposikia vizuri kutoka kwako wewe, wiki ijayo Ramadhani kiisha namna hii tunarudi kwa barabara. Awamu ya pili haitakuwa Nairobi peke yake, itakuwa everywhere Kenya nzima. Odinga haruga mierio ina itange ya mwerekera wa thirikari ya nuthu mugate mwaka-ini wa 2008 mendekithia maria maheanite matingitangikirwo umuthi akiuga mwena wa Azimio ndungithie mierio na mumbunge wa Eldas Adan Kenan kuona acagurirwo na tigiti wa Jubilee rungu rwa Azimio. Tumesema hatutaki kuona sura ya Bwana Kenan. Kenan cannot be a delegation representing Kenya Kwanza. He was elected to parliament on the ticket of Jubilee, which remains a member of Azimio coalition. Hatuwezi kusumuza Azimio na Azimio. Huwezi kwenda na clean hands, kukaa na Azimio la Umoja, na umenyakuwa one of your 7 ni mtu yao. Hiyo ni mikono chafu. Huwezi basi kwenda kuzungumza na mikono michafu. Sababu Azimio ilisema itaongea, tutazungumza, sio kusema tuko na uoga au hatuna nguvu. Wewe uko na nguvu za buduki, tuko na nguvu ya wananchi. Gwataniro ino hithiete na mbere kuga thairira cia irio thitima na githomo no nginyagia itarwo ithabu-ini ria mĩario umuthi Odinga akinyuria uge wa president wa ati mutuni ukugwa nginyagia ciringi 150. Sasa kuanzia next week hiyo bei ya unga itateremka, itafika 150. 150 kwa mtu hana kazi, na kwa nyumba moja inawezekana hakuna mtu wako kazi, itatoka wapi? Bei ya unga
mpaka irudi chini shilingi 100 kwa pakiti. 100, hapana 150, 100 shilling per bag. Mĩario ĩno yagathĩkĩirwo thikũ 30 nĩ ngwatanĩro ya Azimio, rĩu makiuga ihinda no rĩratirũka. Kũngĩkinya mĩrũrũngano nĩ gũcokereria hau ya Kenya na makĩria onjoria nĩ gũtharara kwa biacara, kĩũria rĩu arĩ no ũkũrũgamia wagagu ũyũ. Kwanza Januari ya mwaka huu wamekopa zaidi ya bilioni 330, na hiyo yote wale watoto wetu kidogo ambaye ni wafanyikazi wa umma hawawezi pata mshahara. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na rĩu kũrũmĩrĩra irũa rĩrĩa ngwatanĩro ya Azimio ĩrĩga kwandĩkĩra igoti rĩa kĩmabũrũri rĩa ICC ikienda igoti rĩrĩ rĩmũrĩke ũteti wa bũrũri na oho rĩthuthurie mũnene wa borithi Japhet Koome. Rĩu Koome augĩte we ndarenyenyio nĩ marũa maya Koome ũrĩa ũkwaragia na andĩki a mohoro nĩ orĩtie maabitha a borithi matikaguoyohio kana gwĩtĩkĩria mĩkana o yothe ĩingĩrĩre ũruti wao wa wĩra ihinda-inĩ o rĩu. Mũtongoria wa Azimio Raila Odinga augĩte marĩ mũtaratara-inĩ wa kwandĩkĩra igoti rĩrĩ rĩthuthurie mũnini wa president